Jakuvu. That book. 127. Yugaga atiriri. Odini uria mwega. Tera gihoro wake. Odini Uria mwega. Ndera gihoro wa Ukristiano uria mwega, Uithiramu uria mwega, Buddhist uria mwega. Tondu icio ciothe no dini. Yes. Nditiguo. Religions. Yes. Tera giokaga ati odini uria mwega. No uhoro ucio wa gutigagirira ati kata ni urakirora atumia ndigwa na ciana cia ngoriai. Yes. Na gukirora atumia ndigwa riu nikitigo githie. There is somewhere you draw the line. You know. Kwano mathoma mundu agacoka gathia agakua mitu na agakua micere agacoka akarara. Arenda kurugirwo o icio aguthiete na cio. Narare. Ari acia ucio uraruga ucio. Edi. Ndu waigua kwa mundu ati kundu thiega ati ni gucereire ukoragi ati uikarite thiro kwa na kioria nu. Agegwa uria muthuri wakwa. Uria regire tu ithe wa ciana. Kaya kire mwega atia. Na kakirenje kaya ni mojesi. Ora yo iria mahiga githuri. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Katatuke Homoka. Thank you Edith Wairimo. Rwimbo rwitagwo kwina rui rwa thakame. Yes. Naenda gwita mundu ngekihunjia kauga you are supposed to just go on with your life. Yeah. Because that man on the cross. Yes. The thief. You know, there were two thieves. Yeah. He was on his daily business. Yes. Stealing and either do kuona. Na kiuga honokio wokire ndagika ya muthia. Ni wona ati wagu guthio na mbere na biashara cia kama kawaida. Honokio is coming. Now you twist the gospel. No, it's not me. You. No, it's not me. No, that man who you had preaching. Another preacher was preaching on Facebook. Yes. Saying that you're supposed to just go on with your business. And they get so many likes. Of course. Yes. Adu meda koigua guo. Adu meda koigua guo. Ati ko herwa ati haro hinda ringi ukaria gwika atia? Ya kwirira na tareke guteithia ngwire atiriri. Kira gakono ngene kurute magego-ini make ng'ang'ire. Ni cioko ciaku. Na wikaraga wiguithanitie nao. Na Ngai. Na mwene nyaga. Wikaraga wiguithanitie nake. Na tigagirira ati let me tell you. In fact, ungithoma thiini wa ibuku ria the book of what do you call the name? John. No, John. John. Jakuvu. That book. 127. Yugaga atiriri. Odini uria mwega. Tera gihoro wake. Odini uria mwega. Ndera gihoro wa Ukristiano uria mwega, Uithiramu uria mwega, Buddhist uria mwega. Tondu icio ciothe no dini. Yes. Nditiguo. Religions. Yes. Tera giokaga ati odini uria mwega. No uhoro ucio wa gutigagirira ati kata ni urakirora atumia ndigwa na ciana cia ngoriai. Yes. Na gukirora atumia ndigwa riu nikitigo githie. There is somewhere you draw the line. You know. Kwano mathoma mundu agacoka gathia agakua mitu na agakua micere agacoka akarara. Arenda kurugirwo o icio aguthiete na cio. Narare. Ari acia ucio uraruga ucio. Edi. Ndu waigua kwa mundu ati kundu thiega ati ni gucereire ukoragi ati uikarite thiro kwa na kioria nu. Agegwa uria muthuri wakwa. Uria regire tu ithe wa ciana. Kaya kire mwega atia. Na kakirenje kaya ni mojesi. Ora yo iria mahiga githuri. Tene odini uria mwega. Uthiete kwa. Yes. No ngwana. Na no kwenda weigire kundu kuriku. Kou. Ati kiugaga ati yo ni party yako murora. Ati ndathomeirwe mundu aguthomeria na kwira odini uria mwega. No ucio wa gutungataga na kurora atumia ndigwa na ciana cia ngoriai. Ona ni kuri andu ningi na ciana cia ngoriai. Kaire tugakorwo tigatire na muro. Iroke. If it happened that you married from Ukembani. Yes. At you umepata wajiri petite. Yes. Likeable. Yes. Msichana ambaye sasa
amekuingia kwa roho ukaona hakuna lingine ona mutaragia rũthiomi rũmwe rĩ ukona rĩu ũcio nĩwe gwĩka atĩa nĩwe waigego rĩaku ni ona nakũrĩa kwanyu gĩcegu wĩrĩtwo kũrĩ andũ aingĩ ega rĩ ukona ũcio wĩtagwo Nzinza Nzisa kana Nziza ũcio nĩwe mwega kana Wanza tiguo heri twaregira mũikamba ũĩ Kamene tiguo marĩtwa rĩu ma mũthemba ũrĩkũ ũcio rĩu ũgĩcemania na ũcio wĩtagwo Wanza no kiuga nĩwe ũgwĩka atĩa ũkwenda nĩwe ũrenda no kĩmwĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ I need your hand in marriage ningependa nikuoe kwaja no mwaragirie na gĩthweri ũrũgaji atĩ gĩikamba nĩ kĩongeranĩtwo mũno na kĩmbaruya aca mũkwaria o gĩthweri tondũ ciugo imwe kũu gatagatĩ-inĩ ndũreka atĩa ndũracinyita no akorirwo rĩu nĩ ikamba rĩrĩ rĩ gũkũ mũno tondũ twĩna ikamba rĩ gũkũ nĩ mũikamba by the way no gĩkũyũ gĩothe ndarĩ kĩndũ ataiguaga rĩngĩ na rĩngĩ no gũcokia ngĩka atĩa kũngĩrema no rĩu nĩ kũrĩ arĩa deep makoragwo atĩ gĩkũyũ matiĩkĩte atĩa matiũĩ rĩu ngwenda ndairu atĩrĩ nĩ Makibi James akĩnjĩra wona warĩkia rĩu gũkĩgũrana gũkĩcemania na mũirĩtu ũcio no mwende rĩ no mwere nĩ ũrakĩenda kũmũhikia rĩ nĩ hakinyaga ihinda rĩa rũracio nĩ mamũkagĩra rũracio o ta ithuĩ nĩ mamũkagĩra rũracio mũgakĩbanga mũthenya wakĩ wa gũthiĩ kũracia rĩu harĩ ho ndeto yanjikarĩire mũno rĩ hĩndĩ no mwabanga ũhoro wa gũthiĩ kũracia rĩ we ũramũhikia rĩ na hii na arata aku rĩ nĩnyuo mũthiaga kũruga nduĩka nĩ rwaiguo nĩ njiguĩte na mũthiaga mũthenya ũmwe mbere mũkarara kũu mũkĩruga atĩ nĩgetha mũmonie atĩ mũirĩtu wao ndakahũta irio cia mũthenya ũmwe mangĩmenya atĩa atĩ ndakahũta kũrugagwo ũtukũ mũkĩruga ũtukũ rĩrĩa ndaiguire ũguo rĩ ni ndari na kairitu kare no kurika na kare getagwo Veronica kare kari keru kare ndakurite ni kuhikia kamuikamba karea kau no makibio keke wagateire makibio watumire keke wajeri ateti kamundu kega ne horo cio akuruga ni horo cio wake wakuruga ni ndaiguire ati tugathie tene na ngukue na ngui ya mundu gwitwo ria amuoria na ari angi na kamande ati tuthie kamba-ini turare kũu tũgĩthĩnja tũkĩruga acha guata na ngiro kwĩ family tamũkagĩra nyamũ ici cia kĩrĩa irio icio cia kĩrĩa tũrugithagia gũkũ kwĩ makũmbĩ ici cia catering kwĩ family matendaga icio no nginya mũruge inyuĩ no nginya atĩ mũgwe riko mũthĩnje na mwĩketa na nĩwe ũraruta wĩra ũcio we na group yaku ya arũme sijui kama nilisikia hivyo ama nilisikia wrong no nĩwe atĩ na group yaku ya men arata aku nĩ inyuĩ mũbataire gũthiĩ kũrara mũkĩruga ti atumia by the way ti atumia nĩ ndaihaga ndanaiguo naho nĩ arũme ti atumia ngĩtigĩra ndũngĩra kũgĩa gwĩa nĩ ũhoro ũcio mũthuri Uiguete ati mukarara mukirugera andu murarugera andu ni undu wa kairitu gaka kamwe utaramenya kana miaka tano tukire nako acoke muke muhitanie ta imagine murarita mukimuruga twina arata aku mwina arata aku murarita mukiruga ngeno horo cio ngeno arito akarira guka itu ni aregirio horo cio wa nduriri noga gatire kahika nginya riu iko kega kwandikira ni njirite kuona kahurire ndiwe aka ni katho gakenda kunjokenia ni rwagate no ngimenya njoire ondoire ugikira atia murimu wa mucoka kiriguo ria mundu kare gucoka katari koya igwe ndumiriri kare thina ucio kwe riu kwe akuuri ouo oya ucio ni murimu wa mucoka tiari ya itikanitiu anyita uhoro ucio kindigithia muno na ngikiona no ukorwo wi uhoro mwega na indiko measures no ukorwo tari mwega wa gutuika atiri nyu murathie kuruga kuria it can even be fun tari muthiete kwa nyina wa ngari muthenya omwe mbere tuthiete ithuothe tukuite awa gatoto guku ni arata aku twathie kuruga tondu kwi andu makari magoka rucio na aria maroka ambe menye atiriri aria maroka ni family yanyu o mari o kuu tondu makinyaganite kuu akinyu murathie kumaraciria
Riu ukona atiriri ni double tragedy tondu mumarehere indo na mucoke mumarugire no magakirira hau na riu ona thina ona uhoro wa gukorwo he handu hega handirona ona kanini kaguo tondu ndirageria gwiciria riu ni urabatara o kindu wabatara mukaga na indo cianyu. No, you come with whatever you are supposed to be eaten. Woko ni kule bucket ya mai. Leo icio ni mukumera. Bucket ni indo cha bucket ni mugukiheo gugiciria. No indo ta itunguru na nyanya ri. Ni muke na indo cianyu ciothe mukonio haria mukurugira. Na kiria murathinja ri na makara manyu. Yes. Muke na kila kindu. Na ngũ. Leo no thaburia mugukiheo. Undu cio ndakigia goro muno. Ni expensive. Ni expensive. Atoka yakaragia gikambo taraigua. Kara. Ane mathia gogo tuningia ne thia gogo ukahora ogu ngiembra moizo kaigwa kubafu. Kaigwa kubafu. Negoro. Age goro. Very expensive. Ola indo ira mwetu aitikira goro no process ino ya kumugia. Ona moizo na kono wena ne jwe ni wiri. Makithia takihikiria susi koki. Gweja mundu acokira kemuyora kemwe. It's expensive for nothing. Yeah. Exactly. It's expensive for nothing. Kono kure pole mamete kuraihu. Mwanzo kamugathi. Na rigi mundu imeni wana guku gitui matu kana kondo ndari sande gwitagwo yata ivutu kondo kuraihu murathi mathaa mana 4 hours. Yes. Na mundu ni wako no ari wabe menyoko turaracia Saturday tuigire ku Friday. Wanyita. Yes. O mundu na nguo cia gucenjia tondu ningi rucio no nginya ukorwo we smart. Mwambe musige thi guku no kwire nguo cia magarura matatu iria wakinya nacio ko nundu wa ndogo na thakame na guthinja wabe umenye iria wakinya nacio ko uige thi uharukie nguo cia wira cia kunungirwo ni ndogo wega. Yes. Ucoke riu ningi rucio na nui maundu macio mothe ndui no nginya withambe koguo riu nona ugithambira gwa thoni kuonia athoni njaga yaku kana kuonia uthoni ucio njaga yaku kou ti undu mwega. That is very expensive. It is very expensive. It is. No, we ain't cooking. Yeah, mokora cia makombe mwa mutikora cia makombe mwa mwitu wanyu. Latu goka ina bitu kana ina. Yeah, very happy. Adia musafiri caterers. Eni. Mekore icio. Wako nginya mena melon na ibaba itago ke ina nazi. Eti ni na pattern. Ni rezeke na pattern ke haria. Yes. Yes. Matweterere oguo. Irio irokania na ithui. Na muthenya ucio. Makombe ri. Ndoi makombe okoro ni taku wagweta yata. Na githe mutirari uthoni kiria. Mutirari uthoni Friday. Saturday. Makombe arataga kuu thaa mugwanja cio tuku yata. Yes. Anyita. Akahariria ruindo ciake wega thaa mugwanja cio tuku. Na ngo na ndui. Tondu okoro ni micere na ndu ciothe acagurire na guku. Indo ciothe acagurire na guku arakimenya uthoni ni wa Saturday. Koguo no guciikira ngari-ini yake. Yes. Aikuruke. Na andu ake. Thaa mugwanja akorwe na kuu. Mathaini maku mathi na acara-ini hau ri. Agwe riko ri wega ni undu wa indo iria ru cingikorwo ciiki. Cia gukiharirio ciambirie kuharirio. Ekiwe kinya thaa thita ri. Muikambo ucio araiga ati ti ithuĩ turugire. Tucoke riko ringi. Eka. Rizai. Morale azia musafiri. Akaudigo mutigo na mwire tu. Mutigo ira mwire tu. Tutiraruga. Ukaguthia tu kwa mwire tu athie gucenjia nguo. Ucoke uigua arakuruma na gikambo tara understand. Kana uigua igoja makerera thimu. Maragia na ndawana gikamba. Kwaja niguo mekaga. Yes. Mwikamba by the way ndakuria mukikaruta wira nake. Ndaragia kindu kingi magikoma riri akuma ku. Uraiga kuruta wira nake kotare ko nduge ko date. Yes. Murade nake na them. Yes, and they talk in their mother tongue, which you don't understand. Then you go to their press. And you go. Odio ni go karuga kwao. No way. Hapana. Yagata. Hiyo nayo ni gumu sana. Asante sana, thank you. Nimetaba
na mundu ko na wira ake no gutinda akioya akenogora oguo na guikara uguo na karwere aikara na karwere mara yakinya haria na Ivasa ri akeigirira kiande-ini giaku ukamuka ukamuoya kahoro ukamweheria mundu akamuhiki cio no yoke akahoro mweherie na ndirona oke akahoro mweherie ndirona tacio ke agigukomera kiande-ini ri wena nikugeria guoko mwena uyu ungi nigetha agikome wega nikumulekere githuri ikomere githuri ikome wega na Ivasa ri yakinya girigiri na githe ndukirio sawa ndetiguo mukio mukinya na ikuru ri nigio ukambiriria kwinogora oguo anyita ukona ucio nake ukona mutumia ri na wira waku ri ukona heto riwe hetete o ri na we ri ukambia gutwika atia guturuka ugaturuka ukaigua atiri mimi nataka pesa yangu akuja kaya mbele Eka masuka gari ole magia kamodo ngirigania na muru tiga matatu ciagirire ni ugocuka ni ugocuka reke muthuri ukima ogethie nyere na mundu uria uragukoma areigirira kiande-ini giaku eni na ugicoka kuma ukiuma ukamuikia kaugo no komagete newe mundu akomaga kwamuka icio nĩ irumi aroti mundu taragio ni maundu make mutwe wena ukire kumugia na toro waku ati guthire handu ndu matahitanagiria by the way ona barabara bicio cienye barabara andu matowaine by the way taru no uhurire mundu matawa tondu ringi ni overtake ara overtake ukamuhurira matawa wanyita wamuhurira matawa ri tondu erenia au ereni yaku no wendere kama na fuako na atiriri wakamwira macemaniti ne ukorwe kate aingira we ukamuhurira matawa mukihutukana ukona kiaranja ugikorwo wi muru ukagaruruka awenya uka omo ukambere yenya utwarana athi ukamuigira mbere ukamuigiriria yes ukamana mathio kure ukaimana thimbo tere imete na mutumia uria wari Jehova kayole ndi wacomoka na thimbo ndio andu mutangitheriria wacomoka na thimbo ukamurora uguo ukamuria atiriri wewe nikuulize yani mimi uko kwa leni yangu na kupigia mataa kwa kukupenda lakini wewe unanitolea kidole riu bara nagitheria mbiriria hau ikambikwo ukaigua guku mwaganu wa gacara akianirira akaiga mundu mwe aroragire uri ungi na thimbo na riu ndakarũgamia igoti-ini muthenya wa mandi athukangia indo ciene athire guthukangia indo ciene athiriri egegwire ithe ni kwiraga haria kanitha muite kugwetaneha muthuri okite na njuki okite na njuki kanitha-ini biu agiko kwa Ngai guo gwenyewe ndu marahitaniria kwa Ngai ri nja wa kwa Ngai kanitha-ini thiini yes muthuri agoka akuite njuki na kinyamo kiria kiari kiria kibego bagi kiria getagwo pili kiria gikoragwo gicoretwo mundu uria wa Texas Ranger ithe ni wakiona na kiamona ungi wa na kalenda ni kiahingagwo uguo na mwena ucio ungi wina kalenda ahingeire njuki hau njuki ta 200 nicio ahingeire hau muhunjia kihunjia hau ri arugama haria pulpit-ini ri kihunjio kiingira wega uria gitonyaga muhunjia kaima riu pulpit-ini riu agoka riu haha congregation-ini akaumaga haria agithiaga uguo muthuri akamwira ati na ni umenyerete muno ukihunjia iko ciothe Sunday umenizoea kuhunjia kihunjio uramenya nini kirotereini hindi uraigua uguo ri akarekereria njuki ta ithatu riu we ri murio ri mukina njuki ri na andu akanitha ri othe ni nja mathiete ta ngari njeru maikurungire na kuria nduma-ini muhunjia we mwenyewe ri ni guthie ta ngari njeru riu ucio ni cira wa cibu na athuri a kanitha na mundu ucio gukigirio gukaingira kanitha iyo ringi kumakorwo marubuku twacemania haha ni undu wa ithe wa Kamoni na uthie na uru ni ngwendaga athuri a kanitha mu introduce mbere ya cibu ni undu wa kiria gigituma tutungane wanyita abe ni njitagwo Elder Njihia
nawe Elder Margaret wigwete wega nditago Elder Margaret akonyu na wa muthuri witagwo Elder Mukamau uga atiriri wa muthuri wahurukirio ni mwathani wa muthuri wahurukirio ni mwathani wetagwo Gabrieli Muigai wa Ndungu wahurukire o mwaka wa 78 matiganire na thiko igiri na mutongoria wa bururi ura wetagwo Kenyatta no ni ndihonugamitio ni Kristo ni murakinyona na Kristo ni Bwana. Yes. Amen. Amen. Ukambiriria rugwa keigwa riu sibo tuoka ni undu wa ira wa Kamoni ni tondu muthenya wa Sunday ni arekereirie njuke kanitha muthuri akirwa atiri akiaria akagera Kenya mbenjarie njukire ni ndokite nacio hawati andu maretie maheni sibo akagwira na hindege no ngoka nacio la kanitha ile acione no kanitha ira gukunja yes maundu matonekaga andu uhitanagia na aria muwaine aria mutowaine as long as ni urakuruhana na anduri ni urakuruhana na andu no nginya muri hitania ni gukurutana no nginya mukurutani na mukaguo mukurutani na muthuri waku ciana ciaku no muhitanie your neighbor no muhitanie no muhitanie nginya na muteti uri gutetagira utire kwa andu makitanagia nginya na muteti yes taru makita ni thina muteti umwe makiuga ati muteti ucio amera mari raini ta nyondo cia nyamu ino cia man's best friend ara ko tania tu makuigira kigenya akagate ni goigana ndugite undu ta ucio andu magambiriria biurugano aikwetania tu mwaithani kwetania mwaithani Padra maitharagia brother no ucio niguo umundu nginya mugekate mugathegetha na nginya cuma mwico gekate ikaharukana mukaiguithania mugaikara mwe hamwe by the way ni ta gucuthuguthana mugathuca nginya mukaiguana uguo niguo ukoragwo ucio niguo umundu ikuoguo ri wanjaro ri aiko ni mahitanitie no cio ri Millicent to mwiri ona kuma hindi ria hurukire ri andu no mathie no cenjetie muthuri uyu hari ori hurukio athiru ni mucenju wena mbia kana tuoka moko matheri meza twina cio yes kama kawaida